na thirikari ona honge iria ingĩ ciothe twĩna cio ciĩtĩkĩria kũhe media freedom. Tarĩu ũhoro wa Shakahola nĩ turonire media chĩgirio last week na kĩ. Ũguo nĩ hena bata mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũkũngũĩra tũgĩenda gwĩcũrania kuma kwĩ media houses na kuma kwĩ thirikari tondũ freedom ya andũ a media nĩ kwenda gũtio. Mwacoka mwako tondũ mwarumio nĩ mũrumitio mũno nginya ngundi cia tũhaco na bara kari mũno. Ona koragwo andĩkia mohoro moragĩtwo. Nĩwanyita. Rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega at least tũmũtetere na tuge mũheo freedom ĩyo ona kwĩ demonstration ka gwĩkĩ mũkaheo mweke wanyu wa gũkava nĩgetha mũgakinyĩria andũ ndeto ikĩhana. Nĩkiuge hĩndĩ kwĩna maandamano tũgatiga kũhũrũtia gas. Mũgĩtigwo ndaiga mũgatiga kũhũrũtia gas. Ithuĩ gũtirĩ ona totia gas ona ndudio nĩmũkoretwo mũkĩhũrwo mũno. Nĩmwahũrĩte nginya Wanjikũ kũrĩa Kiambu. Rĩu koguo media freedom nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkwenda gũtĩo mũno. Ngiukiuge naguo kũrĩa gũgĩtwo Southern Sudan tondũ no tũkĩenda ũkĩũria andũ aitũ aingĩ nĩmageretie gũka no nĩ kũritũ mũno na njĩra andũ a Kenya twĩmenyerere ũhoro wa mbara. Ũngĩkorwo nĩ ũracitandĩ ũrĩa Southern Sudan kũrathiĩ na rĩrĩa igũrũ gĩtarĩria haha kuma kuo gwika kũrutwo kũu nĩ mbathi nĩ milioni ikũhinga ithano kũu mũndũ ũmwe kũrutwo kũu. Koguo mbara hingo yothe kwagĩa mbara cost ya mbara nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno na bũrũri ũcio ũthũkangĩte gũtirĩ thibitarĩ rĩu ndigaru gũtirĩ thukuru ndigaru rĩu hau hatirĩ bũrũri nĩ mwananjĩko mũtheri. Andũ acio magĩgaka rĩngĩ nĩ thĩna mũnene mũno. Koguo rĩrĩa rĩothe ũkũigua mbara kana mũndũ ũkuoya kĩndũ kĩa mũndũ agacinda kana akagereka ũrĩa ũngĩ ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega tondũ thogora wa mbara nĩ mũnene mũno. Haya, tugeithio nĩ mũheshimiwa wakiri wa Home. Tugeithie na ũgwete ũkaũndũ. Theki mũno bwana Gatonye nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kahinda-inĩ kangĩ na nĩ ndakena mũno nĩ kũnjita mũheshimiwa ngũcia nĩ njerekeire hau ũguo ikonya ndaigua akĩaria ngũcia kaũndũ ka mũheshimiwa nĩ kaũndũ kega mũno nake njuge nĩ thengiũ mũno na nyite mbaru ũguo mũheshimiwa oiga ũhoro wĩgiĩ media freedom. Niĩ nĩ ngoretwo wĩra-inĩ wa media kwa mĩaka mĩingĩ makĩria mĩaka 10 na nganyita mbaru ũhoro ũcio aroiga wa gũkorwo tũgĩkorwo na media freedom na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra media freedom. Njoke nginya nyite hau oiga ũhoro wĩgiĩ kwĩyeheria na mbara na mũno harongerera mũico auga rĩrĩa andũ mekũnyitanĩra gũthiĩ gũthũkia indo cia andũ. Nĩ tũronire andũ maraingĩrire mũgũnda wa former president maraiya na marathũkangia kũu. Maũndũ ma gĩthemba kĩu ti maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ mega mũno na reke njuge tũkĩna maũndũ maingĩ ma kwarĩrĩria. Nĩ ũrakĩona bwana Gatonye nĩ kurĩte twerirwo kũira nĩ tũkwambĩrĩria gũkorwo na bũrũri ũgĩakĩka wega na nĩguo twetereire maũndũ mathiĩ magĩrĩte Kenya makorwo mena faith atĩ nĩ gũkwagĩra na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ magĩrĩte. Ngeithia andũ a gwitũ a gĩcagi gitũ gĩtagwo kĩa Munyange kũrĩa mwena wa Thaya mwena wa Nyĩrĩ na njoke ngure nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ũtũraga njĩraga ndoka ngakũgeithia etagwo Thuo wa Old Man Properties ya Gĩtengera. Yes, angenagia mũno nĩ akwendete nĩ agũthikagĩrĩria na nĩ anjĩrĩte ngũgeithie. Asante. Thank you so much. Thuo no tũgeithanie kwa Old Man Properties. Tũgeithio nĩ Mheshimiwa Gĩkama Mwaura. Gatonye nĩ ngatho nĩ gũkorwo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya ũrĩa athondekete nĩguo tũgĩkene na tũcanjamũke na nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa baratha. Ngeithie mũbaratha wothe na njokie ngatho nĩ gũkorwo nĩ matũthikagĩrĩria. Mũthenya wa Juma nĩ twarĩ ũhiki wĩtagwo ũhiki wa mũndũ wĩtagwo Gĩcũkĩ. Gĩcũkĩ nĩ correspondent witũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ no ahikagia kairĩtu gĩa gwĩtwo Purity wa kũrĩa Gatuanyaga koguo twarĩ ACK Gatuanyaga na makĩnjĩra ngũgeithie mũno na ngeithie baratha ndakinya mũthenya wa ũmũthĩ na koguo amũkĩrai ngeithi ta baratha kuma kanitha wa ACK wa Gatuanyaga na kanitha wa Idi tondũ nĩguo Gĩcũkĩ athomaga. Niĩ ngwanjĩrĩria na kuga twĩna mũthenya wa gũkũngũĩra ta andĩki a mohoro kana andũ aya metagwo a press arĩa mandĩkaga arĩa memerekia othe tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge Gatonye nĩ ndamakire last week hĩndĩ ĩrĩa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũgwĩtwo Kithure Kindiki atũhamũrithirie kuma Shakahola. Twaririkana nĩ ithuĩ tũraingĩrire mbere ya maingĩrĩte na nĩ ithuĩ maraingatire tondũ kũu nĩ kwarĩ na borithi nĩ kwarĩ na provincial administrators arĩa rĩu tugaga ndiĩ metagwo atĩa nowadays no nĩ tuge nĩ administrators no matiatũhete ũhoro ũcio
media niyo yathire guchimbua what is happening in Shakahora, na koguo ona tukiragwo ati umuthe ni muthenya wa gukungwira wiathi witu ni wega ona thirikari ionage itemi ritu thiini wa kindu gigwitwo maundu megie bururi kana uria bururi iregariura, na koguo hau no ndute thirikari ngia kuruta andu acio kuu gutinateithia muno tondu gwiciria maronire the numbers ira increase yo muthenya, na kwi undu maybe heki undu marenda kuhumbira, na media wira wayo ni ku expose kana kuga as it is. Ako ni miri kenda ya yaubũrio muthenya wa umuthi mbica ici, na ithuĩ tutiugaga undu utariho gatonye ona kuringana na thukuru iria twathire ri maundu maria twikaga hindi imwe na wa mundu gwitwo Mheshimiwa Wahome ni oi haha ri maita maingi no twage kwaria uma, no twaragia thiĩ gutigithukania between the truth and the facts, tondu mundu no ete Wahome kiugo kiuru na Wahome ndahana uguo, no ni nguga ni etirwo ni nguga gatonye igire Wahome ni kina, tondu ni reportaga uria wauga ni mwaria njarie kiugo ni kiu ni reportaga uria kana ngona giko giki ni giekika ndi ha ngo report giko kiu no ukorwo maundu macio he maundu mamwe makoragwo ni uma toria kurathi maundu ma siasa mundu ariportaga uria mundu arauga no haha kinya ni miri turatara miri uyu no uyu ungi, koguo no njuge hau thirikari guturuta kuu gwitagwo Shakahora ni gukuma Kenya information makiria, bearing in mind ati Ngai ni yonanitie bururi-ini witu kwambiriria kuga nie ndiratungatwo na njira ino, ndikwenda maundu maya makorwo magithie na mbere, na undu ucio ni uragituma kinya kanitha wihande. Na wa muico nguga atiriri iguru rigie maundu megi Shakahora, ona tukihuraga kanitha tugika maundu maria mangi mothe o to uria muici atiritagwo ta muici, ona korwo ni mundu marathukia ngunia ya waru itagwo ya kanitha, andu acio makadirwo nao at a personal level. No tutige ku generalize ati kanitha ciathire cia ikurukire, no angikorwo he mutaratara wagirirwo ni gwikirwo niguo kanitha wikare wi kanitha uria wagireire ri thirikari ihinda riri nirio yagirwo ni kuoya, na tondu he kaundu keho ga kuonania tutingihutia kanitha ri kireke honge cia thirikari tau no tuhuthire bunge, tuhuthire ministry ya interior na tuhuthire wabici ya attorney general, ona gutari thirikari gukionania ati no ahura kanitha twikire mitaratara iria yagireire, no tutige kuringa kanitha wothe tumakunikiirie irebe rimwe na ti othe mari oru. Wonderful. Tuthi no gataka ruga batani ndirabirie kumakadira ciria no ko thirikari ni raigua thoni tondu mire ni kinyire 110. Yes. Mai ciria ru haha ru nigetha tuhumbire thoni. No kegwire ona kana mundu umwe kana ni atano gikuo kia mundu ni kia mundu. Yes. Koguo tiru tigani wa 110 na 140 ni twirwo moria wiho. Mheshimiwa Mutonya tugeithie no gweteka undu no gweteka rukana nginya nigetha tuigire barabara. Thengi muno Gatonye ona ni njoe kanya gaka ngeithie mu baratha wothe aria hothe maratuthikiriria mari aria me ngari-ini micii-ini barabara-ini mukawa-ini ni tukanaga muno hindi ria turaraniria nao na tukamenya ona no maragikorwo magituthikiriria na tugakorwo tugitwarana kahinda-ini gaka. Ndi mukenu muno ni gukorwo tukiona rucini ruru rwa muthi tugikoretwo na kirathimo kia mbura na tugakena tondu Mwathani ni atuiguiriire tha tondu ni kurikana gwa kahinda kanene muno turakoretwo na ng'aragu nene muno, no riu ni urona riu ona ni kwanjitie gutanuka urathi uguo kona riu ona mahiu matiraga gia kuria urakora kwina nyeki ona irio no turakora by the ira turari handu na arata akwa na turareherwo mitungo na mitungo ya bebe njua na ndiiriga kuria mutungo by the way kurikana kahinda kau uguo bebe ni cirambite kuro uguo na koguo tugagekena tondu riu oguo noguo ona thogora wa muturire hihi ugugithio kigwaga tondu irio cikiri nyingi na andu ni makuhota gukorwo riu makigirira kindu. Okay. Gatonye na manaturie ni miaka iri no tuguyuka hau jitikiria na mbura kuringana na inde raringire Gatonye ri bebe ti nguru mweri ucio mweri gwathie gukiagira ndakwira muthenya wa ira ndirarire mutungo wa bebe njua na mbura ino ikiaga ithatũ na ndiiriga koguo gutirathie uru na mwathani ni agikorwo ni yakwa
Niguo. Ndakore mituko manime. Aya, kire kimwe. Na gwenda kuya kanya gaka gatonye tukiingira thiini wa baratha nyambe heane ndumiriri cia macakaya kuri family itatu. Family ya mbere ni kwa mheshimiwa wa kuria mwena wa Kabete, MCA wa kuria mwena wa Kabete kuria wa Ngigi, mheshimiwa Grace Higa amumwitaga wa Cool. Mwanake wake ogwitwo Cool ni aratutigire wiki irathirire. Tukwende kumuhe ndumiriri akwa ya macakaya na Ngai amahe thayo kahinda-ini gaka karitu. Kuria mwena wa Ndia Limuru, kuria mwena wa Thigio murata wako gwitwo Elda Kiongo ni arakorirwo atigwo ni muru wa ina brother yake mundu gwitwo Joyfrey Ng'ang'a, na kaundu gaka karoka thutha wa mweri umwe thutha wa gukorwo matigwo ni mamu wao. Ni turari ku Thigio muthenya ungi kuthie kuhurukia mamu wao, na riu ni atigwo ni brother yake. Ni njui ni uhoro muritu ucio, na ni ndirerwo ati mathiko magagikorwo rucio kuria mwena wa Thigio haria kwina Gatura Primary. Wa gatatu ni jirani yakwa mundu gwitwo Njoroge wa Gibuku kuria gwitu itura ritu ria Nderi tumwitaga ndagitari. Ni arahurukire, na koguo ni tondu woguo nyende kuya kanya gaka he family yake na andu itura ritu ria kuria Nderi ndimahoere thayo na Ngai akimarore mahinda-ini maya maritu. Okay. Yes. Pole makinyire acio thereke riu twingire thiini wa baratha na tukwambiriria na ndeto ya maandamano. Na ndirona mheshimiwa Ikonyana niwe tukwambiriria nawe ugikena muno, ndiu kana urakena kai maundu mathire ongerendire kane atia riu tondu ngatheti ciothe ndona maandamano matina kinyanira maandamano matina kinyanira be njuge ona gutuika mung'ethaniro maroiga mikorera yothe rekire maundu maria marekekire manari payroll-ini ya thirikari atire kindu ta kiu. Haya, wa mbere njuge na kuririkania andu itu ati to radio-ini tukiri ni turagikorwo tukoragwo nginya Facebook live. Ugithie Kameme FM official ni ugutuona ta riu ko ni ukororete mbere tigatonya ruta igoti ni ungiona na igoti rieru riu koguo no ya mwe tuonaga ko mwe tuonaga wakiona no ria ndirarigite ndirona gigaturukira riu njuge muthenya wa ira wa mbere nyambie na gukumithia ciiko irekirwo itarari njega. Twambite gatonye kweheria ni mwena uriku kana uriku na gutuika ni tukiwe ni goons cia Raila Odinga na Azimio marakirutire wira ucio. Twega mundu ona uriku na gutire mundu ina kihoto wa mwena uriku kana mwena uriku guthie kucina ngari ta icio ciracinirwo. Kuigua ati mwanake wa miaka 30 no umwe Ngai ateithitie akoya karuni akagura matatu teo igicinwo, kana we wa mwena uriku kana we mwena uriku, indo cia mundu ni kwenda citeo na iprotectwo kana twira turakionire ni tukione arumiriri a Azimio na ni tuwi matineka undu matari meka ringi na ni undu matura mekaga na ni tuwi wega biu intention yao irari yo ya go skills nigetha mahanike ta megukiguika. Njuge atiriri njira cia wira ni irari njire ihiga na ni ngona uguo tari wega tondu he undu umwe njaguru ni kuga ha president ura twi nake niwe ufatie gukorwo mutongoria wa bururi na riwe mutongoria wa bururi na kudio na Raila no nginya ngeyuria atiriri Raila tondu na ndirwo nake miaka mingi he uria Kibaki andirire nake he uria mundu gwitwo Uhuru andirire nake tukundirwo nake o guo twandirire nake tondu thina witu nduthiraga maita mau mangi meri tundirite nake thina witu ukoragwo uri uria riu koguo no nginya there has to be a change in approach ya kudio na Raila ni ndona ta ira yarutire wira wega tondu andu aya gutiri undu ungi mareka ni guthukagia indo cia muingi. Koguo reke matunganwo nao na hinya wa kiwatho maraiga ati ni thirikari irahaite andu igure mathakaro aciuga ati ni anake guku gikuiri marahaitwo guthii kuruta mawira mau. Ngoria atiriri Homa Bay kura hingitwo barabara na Githumo no anake aitu marathiite kuhiga kuu. Koguo ni nature ya Azimio ya gukorwo magika maandamano matari ma thayo na ngikorwo ni genuine ati petitions baenda gukinyia umuthi gutiroranio na Raila tondũ endete guikara kundu kugwetanagio na president ona no atware ya Harambee House ariwe nake yendo ya IBC nengerwo matha atware riu muthi tondu gutirakiuranio matigaya ni oguo Kalonzo no akinengerwo eno ya gwa Public Service Commission agitware imbaitware oko ni genuine na gutwara petitions icio. Otherwise petition ndirabatara mururungania andu indo ciao ihotome na icinwo na ithukangio ati he petition mwambie murathi gutwara umuthi gutire mundu urorania Raila ni atware Harambee House Kalonzo ni atware ya kuria gutwara magaya ni oguo atware gatuigue wakiri gutwira atia ndeto-ini ino na wakiri muthi okire na katiba ni getha gakuthomera mwecimu atiriri reke njuge ati bana gatonye
harä kä ndå kä mwe thirikari itarä ra accept o guo mheshimiwa uga njukire na gatiba harä kä ndå kä mwe thirikari itarä ra accept atä right ya ko demonstrate ko picket gwika demonstration kwandamana ni right gatiba-inä na ndĩngĩrutwo ho. Na ũguo ũroiga atĩ matware petition ũmũthĩ no gatiba ĩkoiga mũtarĩ na matharaita yes hatarĩ na matharaita na maandamano ma thayũ nĩho ndĩroka hau ngauga atĩrĩrĩ na andũ a Azimio ona ũngĩthikĩria Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo acio othe nĩ makoretwo makiuga o hingo magĩka maandamano makoiga atĩrĩrĩ matikwenda ũthũkangia wa indo cia andũ, matikwenda ũitangĩki wa thakame na maũndũ ta mau ũguo. Okay, kwoguo no nĩ hakoretwo na kamũtindo kangĩ gakuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũ-counter demonstration ĩno, no ũcio nĩ ũndũ thirikari ikoretwo kana atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ ona ndigũtinda ngiuga nũ magakorwo makiuga atĩrĩrĩ mena strategy yao nao ya gwĩka atĩa ya gũ-counter demonstrations. No niĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ makiuga atĩrĩrĩ nĩ megũthiĩ nginya ha Mheshimiwa former president Uhuru Kenyatta mathiĩ meke demonstration hau. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ mena mũbango wao, mũbango ũrĩa mareciria atĩrĩrĩ mangĩingĩria thĩinĩ wa demonstrations peacefully no ũhote gũthararia. Harĩ kaũndũ kamwe President Ruto augire rĩrĩa aumire Germany oka Kenya, augire atĩrĩrĩ very verbatim, augire atĩ nĩ arathikagĩrĩria nĩ aronire demonstrations cigĩkwo na thĩinĩ wa demonstrations icio akiuga wega atĩ andũ amwe makĩoya advantage ya demonstrations icio magĩthiĩ gũthũkangia indo, na akiuga ũguo augaga ũhoro andũ aya mathire gũthũkangia indo kwa Mheshimiwa former president. Hau nĩho andũ aya a thirikari andũ a Kenya Kwanza makirĩrĩirie hau makamenya atĩrĩrĩ o hingo ciothe kũngĩgĩa na demonstrations no tũhote gũthũkia indo na blame ĩgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo ũraiguire tũkiuga wega mũno atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gũcina rorio ta rĩu ũngĩrora demonstration Mheshimiwa Raila augire atĩrĩrĩ cikambĩrĩria 6 makĩmenya atĩrĩrĩ tondũ cikambĩrĩria 6 rĩ ithuĩ tũgũkĩra 5 tũthiĩ tũgacinage ngari tene na maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha gũgĩũka gũkĩa-rĩ andũ nĩ mamenyire atĩ Azimio nĩyo ĩracina ngari nĩyo ĩrathũkangia indo nĩgetha blame ĩtagwo reverse blame. No hau nĩho mũthenya ngari tiracinwo ũtukũ tiguo ndĩrakiuga hau atĩ mũthenya ĩgĩcinĩtwo mũthenya mũbango ndũrakĩambĩrĩrio thaa 11 cia kĩroko rĩrĩa ũkoragwo ũkĩbangĩrwo hau. Ta rĩu reke ngwĩre atĩrĩ Gatonye nĩndĩronire mbica ĩmwe ĩhũrĩtwo mwena wa Gĩthumo ndigũka Samuel Kisumu handũ mũndũ ũmwe anyitĩtwo akĩiya indo cia andũ Uganda na maandamano akahũrwo mbara njũru mũno. Nĩ ndiũka Mheshimiwa nĩ aronia mbica kana no ende kũmĩona arahũrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gũthũkangia indo kũiya rĩrĩa kwĩna demonstrations. Okay, nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ arĩa mabangĩte demonstrations iria genuine cia gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa cost of living na maũndũ mangĩ ta mau na arĩa marenda gũtwara petition marenda gũthondeka demonstrations citarĩ na ũthũkangia. Aya me mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya Kwanza makamenya ũrĩa mangĩhota kũharagania nĩ gũthũkia meciria ma andũ mathũkangia indo cia andũ nĩgetha gũtuĩkagia atĩrĩrĩ Azimio nĩyo ĩrathũkangia indo cia andũ na gũthiĩ time nĩ marĩũka meyumĩrie o enjoy mambĩrĩrie kuga ũrĩa mekaga. Kũrĩ Mheshimiwa mwe augire atĩ ũrĩa mabangaga maũndũ ma gĩthemba kĩu ũguo nĩgetha meke reverse blame. Na kwoguo Mheshimiwa reke tuge atĩ Gatonye nĩ ũru mũno gũkorwo andũ magĩthũkangia indo cia andũ kana nĩ mwena ũyũ kana nĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũguo Mheshimiwa oiga na tũkũhope demonstration citigũthira tondũ icio nĩ ũhoro wa right ya mũingĩ no gũtigũkorwo na ũthũkangia wa indo na andũ makamenya atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho onayo nĩ ĩharĩirie gũkorwo ĩgĩthũkia indo nĩ ũndũ wa blame. Okay, haya ke tũigue statement ya Mheshimiwa Mutonya. Kũratuĩka nĩ inyuĩ mũreka ũguo nĩgetha mwagithie kĩene maandamano. Gatonya gũtirĩ ũndũ ũraihĩrĩirie ũma toguo atĩ thirikari no ĩkorwo ĩgĩthiĩ atĩ gũthũkangia indo cia mũingĩ nĩgetha atĩ magerie kuonithania tarĩ opposition marakorwo magĩka ũguo. In fact Gatonye no ngwĩre atĩ opposition yo yenyewe Azimio nĩo mareka ũguo magacoka makamenya rĩu tondũ nĩ tũhingĩrĩirio demonstrations kũrĩa nja tũkwamba twĩke ũũ tũcoke rĩu tũigĩrĩre mũrigo ũcio thirikari na nĩ wonete nĩ maranjĩtie nginya ũhoro wa kwanjia nginya kwĩhũra o enyewe magathiĩ mageka demonstrations nĩ wonire nginya kũrĩa mwena wa Kĩbĩra gũgĩthiĩ gũgacinwo kanitha gũgacinwo mũthigiti magacoka magoka rũcinĩ kuga atĩ nĩ thirikari ĩrekire ũguo. In fact nĩ script moete na nĩ njugaga maita maingĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ndacenjagia strategy ciake o ũrĩa anjirie na gũcaria sympathy kuma kwĩ mũingĩ nginya thaa ici ĩyo noyo njĩra ĩrĩa maragerera na nĩkĩo ũrona rĩu marathiĩ magacina mamenya nĩ makũhingĩra
riu tuguthie tucine ngari ya mundu haria twike maundu maya tuthie twihurithie twiye twike maundu maria mangi mothe mehurithie thutha wa muthenya hwaini ri magathi mageta press briefing makauga thirikari niyo ireka maundu maya nigethe ituhake ndoro kana ike maundu maria mangi issue iyo yothe ni ku advance agenda yao iria marenda gukorwo magitindika na narrative iria makoretwo magigeria guthondeka kuma kiambiriria kia maundu maya na ni ndirakena tondu riu thirikari ni raruta wira wayo wega tondu wira wa mbere wa thirikari ni kwamba guthaitira mioyo ya andu na indo cia andu na koguo igika uguo ni urona riu Raila Odinga ni arathi riu akihana gataraga options na tondu mwisho wa uhoro gutiri mundu ugiritie mundu ugwitwo Raila Odinga aikare thi na mathi mathondeke ni mathondekire timu yo ya andu mugwanja maregwatia ehe Jubilee ni irareha mundu umwe gwitwo Adan Keynan ucio Keynan tutiramwenda mierio-ini marehererio mundu ugwitwo Adan Keynan mehererio Adan Keynan maraiga ehe ona mierio yo tutirenda gukorwo nayo turenda tuthie tururungane tuthie kuria muingi-ini o to kuma tene uria Raila Odinga atakoragwo na mwihoko na institutions cia bururi uyu umuthi uyu mundu gwitwo Raila Odinga akimenyaga fiu ni ukuririkana nginya hindi no na ni njwe wakili ha ni araririkana tugiuka nginya kuga ni kurathurwo ni mwena uri kwa majority na mwena uri kwa minority thiini wa National Assembly mundu gwitwo Azimio ona ni mathite go claim giti kiu tondu ni mari na wingi wa andu no umuthi Raila Odinga ni aratwira ndari na mwihoko na bunge ati bunge yothe ni ndihe umuthi uyu mundu gwitwo Raila Odinga ya Supreme Court mena mwihoko ati magoti ni makugarurania uge wa muingi hindi ria kwagire guthi uguo umuthi Raila Odinga ararugama akaiga mathakome na judiciary yothe ni hotometio na ndirahota gukorwo hihi igikuwa maundu na kana gwika maundu na uma na waragania uria mangienda tondu hihi ni marona tetarama favor matiri na mwihoko na executive no igwete Raila Odinga akiuga ona ndaratambura mundu gwitwo President William Ruto na Rigathi Gachagua ni atongoria aria mathurirwo ni a Kenya thini wa githurano uguo ni kuga ati gatonye mundu uyu riu ndari na mwihoko na honge ona imwe ya bururi hatiri undu arenda guikara thi mathi makariririe maundu maigie thayo o violence yo niyo oete riu agathi agatwara riu matura-ini na nikio rona riu maundu maya magikika koguo ndenda kuregana na uria wakiri arauga ati hihi ati ni reverse blame mundu thirikari irathaka na maundu maya ma demonstrations ndimwire kiria Azimio ereka ni gucaria iracaria sympathy kuma kuri a Kenya na kuma kuri arata aitu a nanja nigetha magerie guthondeka ati bururi uyu ndungiathanika matari thiini wa thirikari na mwiso wa uhoro ni tuwikire mundu gwitwo Raila Odinga arenda etwo gwikwo mucemanio toria wekirwo wa 2008 nigetha agairwo thirikari nuthu aigire thirikari-ini kuhitukira murango wa thutha gikama mohora gatonye ngwanjiriria na kunyita mbaru uria mheshimiwa Ikonya auga na ni ahuthira kiugo kiega muno whether ni goons ni nyanake cia thirikari kana cia Azimio cirekire uguo ni aigo uguo kana tutiramakania ni amareki koguo kwina uhotekeku ni mwena wa thirikari no uhotekeke ni mwena wa thirikari kana ni Azimio gatonye ni ndinyitaga mbaru maandamano no ni ndiroragĩra maandamano na muthenya wa ira ngari iria iracinirwo ungirora hau ni urarigwo kiundu kiu kirahanikire na njira iriku tondu ni hakoragwo hena ngari nyingi icio ingi cieha kiu ni kiugo kia mbere rori ino itana munywo nima ni andu aria tui meka mitugo no muhaka mangiratuire kirori kiu gitina tuo na kidogo tu na tuiguithanie wega gatonye ndakwira nie ndisapotaga maandamano no undu uria wiho ni atiriri ungironire ni nyanake cigana ciaingata borithi cie na turai nonire uria marateng'erire na marahamurithio ni nyanake ithano na mundu angienda kurora arore kinya mitandao-ini mahamurithio ni andu aigana borithi maingatithio ni andu aigana no menye borithi yarang'ata na kirori kiu hari eri ni handu hakuhi muno koguo no wone he kiundu kingi kirathie na mbere ucio ni undu wa mbere wa keri borithi maraigire mahamurithio ni anake ata hio no thiwo ne bisa nyanake cia ha iguru borithi cie kuria kianda borithi cie handu kianda ciurite riu no wicirie no urore biseo na ni ndirakwira ni analyzaga uria maundu mahana na uria ndirona na uria ndiraigua tondu niguo ndakirirwo wira uria ndirutaga undu ucio ungi ndirenda turore ni atiriri hindi ria waiga atiriri gatonye ona ithuĩ ni makamenya tutire kau
Ũngĩhĩtĩra mũndũ wĩna maandamano rĩ, urenda gũtwĩra atĩa onawe nĩ ũga participate thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio. Koguo ti kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo o enyewe rĩ, na tũtingiuga nĩ thirikari ĩreka ũguo, no kwĩna maabithaa thĩinĩ wa thirikari, andũ anene thĩinĩ wa thirikari marauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ makiumĩra nĩ tũkaumĩra, na ti minister ũgakiumĩra, koguo kwĩ andũ arĩa gatũma makiumĩre. Koguo haha hena nguni igĩrĩ cirĩtũngana kĩharo, kana hena nyanake igĩrĩ irĩtũngana kĩharo, tondũ arĩa nĩ matũmirwo moke magitĩre andũ, nao arĩa nĩ megũkaga demonstration. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona tũkĩroraga maũndũ maya na njĩra ciothe, hena guoko gwa thirikari na hena guoko gwa Azimio makiumĩra bara, na tũtige kũhana ka tũrahenia mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkwĩra Gatonye, whether ira Raila nĩ araimĩririe mũtwe ngari igũrũ akiuga nĩ maandamano, haha haitũ thĩ rĩ, he andũ mokaga nyamũ ĩtagwo Masai Market, yendagio curious na indo icio cigĩtagwo ũguo, ira nĩ marahingũrire matinahingũra, he mũndũ ũngĩ ũtanahingũra. He hĩndĩ ĩmwe wĩ thirikari rĩ, nĩ wega mũno Mũtonya nĩ atũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũrĩa Kibaki ũrĩa Uhuru mandirire na Raila nĩ very different, na tiguo Ruto egũgĩkorwo agĩka. No wega nao meyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Kibaki andirwo na mũndũ ũyũ na njĩra ĩno, kana nĩkĩ gĩatũmire Uhuru andirwo na mũndũ ũyũ na njĩra ĩno? Na kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, wĩ thirikari rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona economy run every day. To make sure the economy is running every day, what do? Na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anjĩrĩirie kamũtaratara kau wega mũno gakuona atĩrĩrĩ, kanda ĩno rĩ nĩ twanjĩrĩrie mĩario na njĩra ĩno, no rĩu rĩ ũrera mũndũ wĩtagwo Raila atĩrĩrĩ nĩ tũikare mbunge, no we wĩna ũhoti wa gũthiĩ handũ tondũ kĩrĩ na macinarĩ ya thirikari ũkaria ciĩgiĩ ithuĩ tũraigire mĩario nĩ harĩa, no konde gwĩka ũguo we wĩna mweke wa kwaria tondu wina resources na avenues cia kwaria. Statement ĩrĩa Ruto mũndũ gwĩtwo Raila angĩruta wĩigue wĩ thirikari no ekire maũndũ mau areka, tondu ona o mũthenya rĩ kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ nĩ ũramũgweta. Hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ haha Gatonye tũkĩaria ũhoro wa andũ gũkorwo nĩ marokĩrĩra mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere, o mũthenya nĩwe wĩ kanua-inĩ ka andũ. Koguo hĩndĩ ĩmwe nĩ arĩkiuga atĩ tondũ mũtirakĩenda ngĩikare thĩ reke ndĩyumĩrie, areyumĩririe mũthenya ũyũ ũmwe tu kũrarehe gĩthagathago. Rĩu naguo ũhoro ũyũ twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya me thĩinĩ wa thirikari nĩ mararia cia Raila, nĩ mararia cia bipartisan talk outside the bunge, no maraiga o ciarĩrio kũrĩa bunge, nĩ mararia maũndũ mao nja wa bunge, no nĩ matirenda Azimio yarie nja wa bunge, na nĩkĩo ũrona kwĩna ndũgamano gatagatĩ ka andũ. No korwo nĩ tũkorwo twĩ genuine, the atongoria marĩrĩ ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri, mũtongoria wa mũng'ethanĩro, maikare thĩ na mahe direction, tondũ arĩa a bipartisan talk maigire atĩrĩrĩ twariba ndũgamano ĩno kwĩ mũtongoria witũ na waya makiuga kwĩ mũtongoria wao. Koguo korwo andũ aya no maikare thĩ rĩ, economy ya bũrũri no ĩrani tũtarĩ na gĩthagathago o gĩothe. Tũgũka kũrĩ we Gĩkama nĩ ũgũtwĩra, is it genuine hĩndĩ ya mũng'ethanĩro maroiga atĩ nĩ twaragie o tũgĩkamĩrũrũngano? Is it genuine? Nĩ ũgũtwĩra. No twĩ harĩ we Mheshimiwa Ikonya na rĩo twĩre atĩrĩrĩ, anake atano rĩ nĩo mahamũrithia borithi cia tũraĩ ciĩna tear gas ciĩna manyamu mothe marĩa makoragwo namo makuoya atĩ nĩguo macine kĩrore. Mararĩ kĩhĩri kĩa anake, no menya mararĩ at an elevated point, mararĩ igũrũ handu hararĩ na mahiga marabangĩte kũndũ tear gas ĩtangĩkinya. Nĩguo ngona tear gas no nĩ maikĩirio tear gas, but harĩa mararĩ borithi marona andũ me igũrũ tũtingĩhũrana nao. Ti mwandĩki wa mohoro na nĩ mũigua atũrutĩre video twaragie tũkĩonagia video ĩrĩkũ video ĩyo. Haya tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Yes, na tũrĩ hau ũcoka twĩre atĩrĩrĩ, nĩ gwatuĩkaga atĩ maandamano maya magĩthiĩ na mbere na inyuĩ nĩ mũgwĩka maandamano kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. We wĩ ta mũtongoria rĩ, is this something you support? Niĩ hakwa ũngĩnjũria niĩ hakwa rĩu niĩ Ndikonya ndingĩ support atĩ tondũ tũraiga gũtikagĩa maandamano maandamano matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me anywhere, either kana nĩ kwang'ania kana nĩ ũgĩkorwo gũkũ kũngĩ gũtigũkorwo na gũkũ tigeke atĩa gũtigakorwo that would be my take. Okay, ndũra support kĩngũrio kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũyũ ũroiga nĩ ageka maandamano nja kwa Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ kuonania he andũ abangĩte gũkaneka maandamano to ti ũgagĩthiĩ maandamano. Tũngiuga no tũkorwo tũhĩtĩtie Mheshimiwa, no tũkorwo tũhĩtĩtie andũ arĩrĩ ndaheanĩte nginya notice ya maandamano tondũ mũndũ nĩ akĩ notify aga borithi nda notify it, there is nowhere on record atĩ nĩ aheanĩte
nigetha rutuko tukiuga atiriri ona na andu enao koguo ti undu koguo yoroiga ni ageka maandamano goja kwa Uhuru ureciria we ona ko ndehenete notice ri uramite nu ageka maandamano ika ndagura atiriri no nginya umbe ukiringa muno uri ungi wa ruwi no nginya ukinye ndaraca-ini twambe tukinye hariri ni aheanite notice to begin with kwina notice ya maandamano ta mau hakuna Rĩu tũkĩaria ũhoro wa andũ twambe twarigie ũhoro wake nĩ kũraheanirwo notice nĩ tene ũkaga ndamano kwang'ania nja rĩu tũragia atĩrĩrĩ andũ acio maraiba kũ kana nĩwe katiwe rĩu tũkaringa ndaraca tũkaringa rũĩ twakinya ndaraca-inĩ ta rĩu gatonye rĩ nĩ kũreirwo kwĩna maandamano Thursday kũringana na statement ĩrĩa ĩrathomirwo nĩ Martha Wangari wa Karũa. Koguo people expect on Thursday which is tomorrow nĩ gũgakorwo na maandamano no tũtinoria atĩrĩrĩ kana nĩ maheanĩte notithi. Koguo ũguo noguo minister ũyũ augire ethĩka o ũguo Martha Karũa athomire statement akiuga atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na mũcemanio harĩa nja ndũĩ no ta maandamano. Koguo tũtirabatara gũtinda gũkirwo kwĩna notithi wera andũ acio ona mũthenya nĩ aheanire nĩ ũrĩkũ ndaheanire no nĩ aigire ũhoro wa kiumia gĩkĩ. Koguo maũndũ marĩa tũraria nĩ atĩrĩ nĩ tũtige gũtuĩka atĩ tũrarora kaũndũ gaka na njĩra hũthũ ũyũ ũngĩ tũkanenehia. Koguo tũkoragwo tũkĩmenya at level ya minister mũndũ augĩte atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio we trust atĩ level ĩyo ya gũtua itua nĩ gũgakorwo na mũcemanio. Yes. Mheshimiwa Ikonyaraiga tũgeterera maũndũ macio mekĩka. Okay, wakiri kĩũria kĩu ndoria gĩkama seriously no ikorwo genuine mũng'ethanĩro kuga atĩ reke twaragie o mwena ũyũ gũtuĩka maandamano. No ũngĩririkana bwana Gatonye rĩ opposition nĩ yakinyĩte ĩkoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twathura andũ nĩ twarwo tũthuure andũ mũgwanja 77 na tũthiĩ mĩario-inĩ rĩ na makĩehereria ũhoro wa maandamano. Ka mheshimiwa nĩ araririkana Raila Odinga nĩwe wetirie wa Cicire akiuga gũtirĩ na maandamano marĩa mabangĩtwo tondũ mũbango warĩ atĩrĩrĩ mĩario ĩno ĩkorwo nja ya mbunge gũkorwo na mbunge yes na other parties. Thirikari ĩno ĩkĩrega na yarega rĩ hau nĩho mheshimiwa Raila augire atĩrĩrĩ no mũhaka hacokererwo maandamano tondũ ĩyo no language ĩrĩa thirikari ĩno ĩraigua. No hau nĩho makinya wa maandamano nĩgetha thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo na mĩario ĩno nja ya mbunge. Koguo korwo no habangwo gũkorwo na gĩikaro kĩa nja ya mbunge gũkorwo atĩ maũndũ maya mothe maratinda makĩarĩrĩria makanitha-inĩ thirikari ĩno nĩendete mũno kwaria kanitha-inĩ na kũrĩ mũndũ ũroigire ũguo ĩkenaga mũno ĩkĩheana policies ciayo thĩinĩ wa kanitha on Sunday. Maũndũ mamwe mothe makorwo makĩheana korwo no mabange marĩrĩrio nĩ andũ othe nja ya mbunge hangĩkorwo harĩ ũndũ mwega mũno na ũhoro ũcio wa maandamano no ũthire. Petition ici ciothe cirenda gwĩkĩrwo cingĩkĩrĩrwo rĩu hau no rĩu ũguo nĩguo mĩario nĩguo Azimio ĩkoretwo ĩkĩenda. No reke njuge ũhoro ũyũ wa kuga ũhoro wa maandamano rĩ na thirikari na Azimio rĩ rĩrĩa indo cia mheshimiwa former president ciathũkangirio na haha bypass rĩ gũtiabangĩtwo gũtiaheanĩtwo notithi kũrĩ borithi kana gũkerwo nĩ gũgakorwo na maandamano. Thirikari ĩno kĩrĩa ĩkĩte kana njuge andũ amwe thĩinĩ wa thirikari ĩno ũrĩa mekĩte nĩ atĩrĩrĩ mabangĩte atĩ maandamano maya matigũtuĩka countered gĩceria megũtuĩka countered goons versus goons. Ũguo gĩka maiga harĩa nĩ atĩrĩrĩ thirikari na mheshimiwa ongerera auga atĩrĩrĩ thirikari ĩna goons ciayo na Azimio no ĩna goons ciayo. Ndũkanjikie ciugo kanua atire handũ ndigĩte thirikari ĩna goons ciayo niĩ kwĩrire wega biũ I was very categorical asa ndwenda cio ndeto cia mbere ikwenda ikario ndeto cia mbere ikwenda ikario kwĩrire goons nĩ cia Azimio I was very categorical. Twanyita point yaku reke tũigue akiri ngugaga atĩrĩrĩ mheshimiwa tiga kũnegena ngugaga atĩrĩrĩ nĩ ugire wega atĩrĩrĩ no gũkorwo nĩ mwena ũyũ na ũyũ isn't it. Koguo ũkiuga ũhoro mwena ũyũ na ũyũ ũramini atĩrĩrĩ goons cia mwena ũyũ na ũyũ nĩ harĩ na possibilities ya gũkorwo mwena wa thirikari kwĩna goons ciaguo. Na hau nĩho tugire atĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ rĩrĩa invadeaga mũgũnda ũcio na magĩthũkangia ũrĩa mathũkangirie rĩ hatiarĩ na plan yarĩ hatiarĩ na notice yaheanĩtwo nĩ mũbango makabanga na ũguo ĩyo nĩyo plan ĩrĩa rĩu makoretwo na makamenya atĩrĩrĩ tũngĩbanga demonstrations against demonstrations nĩ harĩ ũndũ harĩũka gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ tweyeheria ho na Azimio nĩ yatigwo na kĩmũrigo kĩu gĩothe. Koguo hau nĩho tũroiga atĩrĩ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere Mr. Gatonye.
Eke wakinya he point hutirie nä arä kia nä arä kä tie raiga nä arä kä tie he point hutirie mbere ya mohoro na nä yuma very important ongerera tũronire ira especially na kũrĩa ũgwĩtwo Mathare na kũndũ ta Isiri kũndũ tũĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ mau nĩ ngwĩciria andũ aitũ nĩ makinyĩte handũ makanagĩra demonstrations ici andũ aitũ nĩ andogu na marenda kũruta wĩra in fact ũguo gĩkamaraiga tarĩu na haha Masai Market andũ arĩa makoragwo na haha matinaga gũka wĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ na ti mbara maronire atĩ marora kiugo guoya mundu kugia na guoya hihi ni gukahana gwika ni guthukagia uchumi na andu magakorwo ati ona mundu enda ha kugura kindu Nairobi ndangirokire tondu enda guoya ni gugwika atia andu itu ngeciria ni manogete gacoka mundu ugwitwo Raila amenye mundu mara deal nake ugwitwo Ruto ni mundu very tactful araku abangirwo wega haha yero tukiarie twaria ona momentum thira riu koguo gucokia andu barabara ringi hau eterere etikira hau namba muhiukie kimwe sawa riu na ndamhenda memwe ikingi na kambia gucoka tugomba gukinya mwezi wa mutonya tuka kuri we thutha wa mohoro ma thaa ithatũ thĩinĩ wa baratha Gĩkama oiga atĩ borithi arĩa mararĩ kĩhĩri contingenting maraigatwo nĩ anake atano na ngacoka ngeyũria kana no taguo hihi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na tharĩkĩro ya Northlands for a whole day gũtionekire borithi. You see, is it the same thing? Tondũ gũtirĩ mũborithi wathire maũndũ macio magĩkĩka na marĩ live no nĩ gĩkĩ nĩ kĩũria tũkũyũria tũgĩgĩcoka thaa ici ũguo nĩ thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe tũthiĩ mohoro-inĩ.